Waki wa barabara ya PIA ĩgũthiĩ Kĩũmbu mwena wa South Ngariama kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ ũcanjamũrĩte aikari a matũra ma mwena ũyũ arĩa rĩ rita rĩao rĩa mbere kwamũkĩra barabara ya rami gĩcigo-inĩ gĩkĩ. Kupata barabara kwetu ni kitu tumetuinua sisi wakazi wa South Ngariama, mahali ambapo tuko tunishika vumbi. Aikari aya arĩa matangĩhota kũhitha gĩkeno kĩao maugĩte atĩ tabarĩra ĩno nĩ ĩgũtema itemi inene harĩ mĩthiĩre yao, o ũndũ ũmwe na ũkui wa magetha mao ũkĩringithania na hau kabere, na kũrĩa maragirĩkaga kĩgirĩko kĩnene kumana na rũkũngũ rwa gũkoma hĩndĩ ya mbura. Kuma banginya gũthi PIA mũndũ arathiaga kĩndũ mathaa mathatũ, no rĩu ona tũrĩbũthagĩra kĩndũ ndagĩka 30. Nĩ ũndũ wa mbiathara, nĩ ũndũ wa arĩmi arĩa marimaga nginya Tamĩra, ngari nĩ ikũbota gũkorwo igĩũka gũkũ na tũkorwo nginya twĩna thoko. Maugĩte atĩ barabara ĩno ĩkoretwo ĩgĩthũka kwa mĩaka mĩingĩ na kwĩrĩrwo ciĩranĩro nyingĩ, no rĩu kwĩna ũtheri thutha wa mwene kandarathi kwambĩrĩria wĩra. Tũrakoretwe tũkĩgũrũkĩrwo nĩ rũkũngũ mũno kũndũ gũkũ, na rĩu nĩ tũrona taka maũndũ megũcenjia nĩ ũndũ nĩ tũrona mũtongoria witũ nĩ okire ũmũthĩ. Maugĩte atĩ arĩmi makĩria mĩraa na nyanya nĩ megũkinya thoko-inĩ, na kũrĩa maragiĩkaga magĩthiĩ thoko mwena wa PIA na taũni-inĩ ya Embu. Imetumika kufungua barabara za wengi, kutupa ajira sisi wana youth. Tena tutapewa kazi hapa na serikali yetu ya Kenya kustahilisha kutengeneza barabara. Job opportunities zimekuwa mingi. Atwarithia nduthi arĩa makoretwo magĩtara hathara nene kumana na nduthi cia gũthũka kumana na marima barabara-inĩ ĩno, rĩu mena mwĩhoko thĩna ũcio nĩ ũgũkinya mũthia. Nĩ ũndũ nĩ tuonaga arĩa makoragwa mĩgũnda ya rami-inĩ, nĩ tuonaga me sawa mũno. Ona ithuĩ nĩ turona tũkubĩrĩria maũndũ tacu mũno nĩ ũndũ rami nĩ yabĩtũkĩra gwitũ nja. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma South Ngariama gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni Wathuku.